Aikari a wodi ya Mukurwe-inĩ ya gatagati nĩ mambĩrĩirie gũkinyĩrio maaĩ mĩciĩ-inĩ yao, no ti aingĩ marĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra maaĩ maya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na andũ aingĩ marathĩnĩka nĩ wagi wa maaĩ. No rĩu andũ aya marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa MCA wa wodi ĩno kũmatuga na matangi ma maaĩ marĩa megũkorwo makĩheanwo mĩciĩ-inĩ ĩtanyihĩire 500. Hingo kũraura tũrekagĩrĩria maaĩ magathiĩ, andũ magacoka ũhoro wa gũcoka rũĩ, na tũnyitanĩte na governor ndamwĩra nĩ wega andũ a gũkũ Mukurwe-inĩ tũkorwo tũkĩmahe matangi, especially wodi yakwa ya Mukurwe-inĩ Central, na nĩguo wĩra ũrĩa ndokire kũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũheanĩire matangi harĩa Gathuke Bondo Primary School. Matangi maya marĩa nĩ ma rita 1000 matanyĩtwo kwaura bamĩrĩ ici mũrigo ũrĩa cikoragwo naguo wa gũthiĩ thabarĩ ndaya cigĩetha maaĩ. Niĩ maaĩ kũrĩa ndĩragĩra kĩanda gĩa Thagana, na rĩu kuma ũmũthĩ Ngai aurie mbura ũtukũ nĩ njũĩ gatangi karĩa nĩ gakũgĩa maaĩ. Nakena nĩ tondũ ona korwo no tũthiĩ mũciĩ no muone mũikarĩre ũrĩa njikarĩte na ndona Ngai anjerera, na itakwagaga ona ndingĩkorwo ndĩ kũndũ kũnene tondũ ndĩramenya ndathiĩ mũciĩ no taku ngũhingũrĩra nyone maaĩ ma kũruga na ma gwĩka ũrĩa ũngĩ. Gũkorwo tũkĩheana mita cia maaĩ, tondũ wakora mũndũ no akorwo akĩenda gũkorwo agĩconnect maaĩ no akaga connection fee, na ngauga handũ ha maaĩ macio matũre moraga andũ mathiaga rũĩ, ndamahe itangi rĩrĩa rita 1000 nĩ mĩtũngi 50 mũndũ nĩ arĩhotaga kwaga gũthiĩ rũĩ na agakorwo akĩhũthĩra. Arĩa mamũkĩrĩte matangi maya nĩ mahinyĩrĩirie atongoria angĩ arĩa maumĩte Nyĩrĩ na maratungata honge-inĩ itiganĩte cia thirikari metĩkĩre gũcokia ikinya na mũciĩ na kwambĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ingĩkorwo ikĩguna mũingĩ wakuo. Ũguo tũngĩhoya ihoya nao ona atongoria acio angĩ nao meciria o toguo nake ena kĩoneki kĩnene gĩa gũteithia andũ, tondũ ithuĩ atwaũra mũrigo tũtangĩhota kuga nĩ atĩa. Kũngĩ kũrĩa matangi maya megũkorwo makĩheanwo nĩ matũũra-inĩ ma Kĩũ na Thangathi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.